Kĩhĩtano kĩa ũgavana kaunti-inĩ ya Murang'a kugerera kĩama kĩa Jubilee kĩahota kuoya mwerekera mwerũ thutha wa kĩama kĩa Jubilee kugirio kuneana ritwa rĩa Ngavana Wa Iria kũrĩ kamĩtĩ ya ithurano IEBC arĩ ta ũrĩa ũkahũranĩra gĩturwa kĩu kugerera kĩama kĩa Jubilee. Wakiri Maina Gatundu atwarĩte cira ũcio igoti-inĩ akiuga atĩ ithurano cia wamũrani kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ ciarĩ na mahĩngĩca maingĩ na koguo hotani wa Wa Iria nĩ wa gwĩkĩrĩrwo nganja. Wakiri ũcio oho arenda maumĩrĩra ma gĩthurano kĩa ũgavana Murang'a wamũrani-inĩ wa Jubilee makinyio igoti-inĩ nĩguo mathũrimwo. Rĩu igoti nĩ rĩgirĩtie Jubilee kũheana rĩtwa rĩa Wa Iria kũrĩ kamĩtĩ ya ithurano IEBC o nginya rĩrĩa cira ũcio ũgathikĩrĩrio na ũtuo. Wa Iria na ateti angĩ arĩa mahotanire ithurano-inĩ cia wamũrani wa Jubilee kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ maheirwo certificate ciao mũthia-inĩ wa kiumia gĩthiru. Mũmbunge wa Kĩgumo Jamlek Kamau ũrĩa marang'ethanagĩra na Wa Iria gwetha tigiti wa Jubilee gĩturwa-inĩ kĩa ũgavana Murang'a nĩ arĩkĩtie kwanĩrĩra atĩ ndakahũranĩra gĩturwa o gĩothe gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Kũngĩ nakuo kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩhete mũtumia wa seneta wa Machakos Johnson Muthama tigiti wa kũhũranĩra gĩturwa kĩa mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ ya Machakos kũgerera kĩama kĩa Jubilee. Agnes Kavindu Muthama rĩu akang'ethanĩra na mũmbunge mũtumia wa rĩu wa Machakos Susan Musyoka ũrĩa ũrarũgama ta mũteti kĩũmbe, Joyce Kasimbi wa Wiper na Francisca Muinde wa Maendeleo Chapchap. And I want to thank the Jubilee team for nominating me as the Women Rep Machakos. I promise to deliver in Jesus' name. And I'm promising... Lakini nashukuru Jubilee kwa kuangalia maslahi ya kina mama na wakapea bibi ya Muthama tikiti ya nomination asimame kama women rep ama mwakilishi wa kina mama. Na mimi nadhani atajitolea kwa sababu yeye ni mcha Mungu, ni pastor na kwanza na network kubwa hata kuliko mtu yote hapa Machakos. Ninaona wengine tumengoja sana wafiki. Seneta Muthama mwena-inĩ wake augĩte ndegũtetera gĩturwa gĩake gĩa ũseneta kaunti-inĩ ya Machakos na ningĩ akauga nĩ atigĩte kũnyita mbaru kĩama kĩa Wiper akiuga ararongoreria kampeni cia kũhũrĩra ndebe mũtongoria wa NASA Raila Odinga. Maina wa Wairegi, Inooro TV.